Hiroshini ihoya riakwa no rikurokagire ngoro yakwa umiikanitie niki mwathani niki gitumite wihithire uthio wakwa na kuma ndio mwana nduire nguthinikagira nduire ndiritie matebebia maku nginya ngenda kuguya ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na ugwati ari nyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe tondu ariwe hehoni nyingi ikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kuma maundu mari murio. Amen. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. Gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũu igũrũ matu-inĩ tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai ũcio wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Nĩkĩo tũturumithagia thĩ tũkamũinamĩrĩra o we wiki. Ngai cingĩ ciothe ona cingĩnyitana moko cikĩrĩtwo nĩ tũhũ. Nĩ mũthenya mwega Ngai witũ atũhe mũthenya wa kĩrathimo. Twĩna mũtungatĩri Reverend John Waitũha. No njokerie ngatho arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra twĩna Reverend, arĩa matũsubscribe-ire na wewe ũtasubscribe-ĩte tu twagũthaitha tu thĩinĩ wa Mwathani Jesu ũtũsubscribe-ire. Wewe ũtwandĩkagĩra thamaji, God bless you so much. Wewe ũtũshare video ciitũ, Ngai akũrathime mũno. We ũkoretwo ũgĩũka kanitha kũrĩa Rwaka kwa mũtungatĩri Reverend John Waitũha, Ngai witũ akũrathime na njĩra nene mũno. Nĩngũcoka njokerie ngatho andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ na njĩra nene mũno mũno. Na ona mũtungatĩri nĩ mũhũrĩre thimũ na njĩra nene mũno mũno. Nĩ ũndũ wa cirika arĩa matũrũmagĩrĩra makĩũria kũrĩa mũtungatĩri orĩire. Mũtungatĩri ndorĩte na ũru no mĩhang'o yahana harĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩoka na nĩegũtwĩra kũrĩa ararĩ. Karibu sana my brother. Thank you so much. Wĩiguo mũciĩ? Wethereme. Nora mũno. Amina. Thank you so much. Nora mũno. Ndacoka. Wĩna gacati kega. Ngai oyo goci. Amen. Ũtũhumbaga. Asante. Ũtũkanyiha. Ĩni. Ũtũkanyiha. Nĩma. Yes. Karibu sana. Andũ nĩmakũrĩtie mũno. I know. Yes. Nĩ ũrĩ thimo nyingĩ mũno. Kuma kũrĩa Canada. Yes. Toronto. Yes. Mũrahuria thimo kuma New York. Na aranjũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndĩrenda gũtirĩ nĩ mũthũku. Ũrĩa mũtungatĩri ng'ondu nyingĩ. Nĩ ũroma. Nginya atungate cio. Nginya atungate ciothe. Yes. Here and there. True. Ndagĩcoka mũthikĩria wakwa Reverend John Waitũha wa Cira oka gwetagwo Rwaka. Yes. Na Ngai nĩtũthĩtie mũno na tũkanyiha. Na rĩu gũkũ Kenya rĩu twĩ mweri wa October na tũkanyiha mũno. He kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga bwana Kambũri. Yes. To the glory of God. Yes. October it's a month Ngai nĩatũheire a revelation ĩtarĩ na andũ aingĩ mũno. Rĩu tũtiragithania Mwathani akumio. Mwathani akumio nĩ wega kũgeithania but Ngai nĩatũheire another revelation ya mweri wa October. Tondũ birauga warie kiugo waragia nĩkĩo ũrĩagĩra. You speak a word, you declare a thing and it shall happen. Wandĩkĩra kiugo nĩkĩo kĩhapenaga. Ngai aratwarĩria mũno anatwĩra ũhoro wa kiugo gĩa kanua nĩkĩo ũrĩagĩra we kĩrĩa waragia uga wĩ pua no nginya gũbuate tondũ kũrĩ ciugo thĩinĩ wa kanua kana thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwĩ hinya mũno koguo wauga wĩ gĩtonga no nginya gwethe. There's no choice because you have claimed it. Kũgera twĩra tuge na gĩthũngũ kĩndũ gĩtagwo tũtigithanagia ũrĩa andũ magithanagia tũroga supernatural grace of open heaven na wako supernatural grace of open doors. No anita supernatural grace of open heaven. Yes. Na wagacokia supernatural grace of open doors. Supernatural grace of open heaven. Daru ndakugeithia atĩrĩrĩ supernatural grace of open heaven. Na wagacokia supernatural grace of open doors. Open doors. Yes. Supernatural grace of open heaven. Supernatural grace of open doors. Yes. Yes. Nĩ kũtiga wanyandĩkĩra. Mũthikĩria wakwa nĩguo ngwenda kũmwĩra. Toga supernatural grace of open heaven. Na njagacokia supernatural grace of open doors.
Yes. You see? Yes. Igoro hinguke na mirango hinguke. Yes. No wa claim. The dark cream. Yes. Amen. October, Yes. supernatural grace of open heaven. Yes. Ona mundu mushirika wake hori athimu. Oguo. Ndarangeithia high reverend. Ara hori athimu kaja supernatural grace of open heaven. Na nikamucokeria supernatural grace of open doors. Amen. Nego no acclaim. No acclaim. Yes. October githiro oguo wina milioni ta igiri. Tada waki. No wasikire. Supernatural grace of open heaven. Open heaven. Yeah. Supernatural grace of open doors. Yes. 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 Mirango no nginya hinguke. Ira mihinge. Tono no acclaim. Ni horo ama. October no ne a supernatural grace of open heaven. Yes. The supernatural grace of open doors. Na kadogo ga tudikira kanda-ini gwito ne ka hapenaga. Yes. Through September ira to step. Yes. Yes. Na ko ko tra step ire. Izwe. Yes. Takanitha. Yes. I get me. No mweri uyu. Taro ni mirango ga higurire mweri uyu. No ko ndirarira. Ni gukena. Because of claiming. Toro mweri no daga program. You program a month. No program ga ori urenda mweri ucio wikike. Tikuga God bless you nejaga, but it's good to proclaim it. Ukaga mweri uyu is the month of supernatural grace of open heaven. Yes, also call it supernatural grace of open heaven, supernatural grace of open doors. Amen. Na to you will declare. Yes. Yes. Ni to declare. Na ko decree ku ori agira declaration. Yes. E wa declare. Ni ori agira. Yes, mweri uiguaga to no nginya wathe. Ngwire ni ndo amakire muno bona Kamburi. Ngithoma mandiko no ndocio ndegwete ne ngokuria. Na kaundu kau ni karadicire muno tondo mundu gwitwo Joshua thina wa Biblia. Ogithoma thina wa kirikanio kiu tuthomaga. Joshua gutira ndu athiomire. Augire riua ni rugame haria riri. Na ndiari riko. Simama. Na ndiari riko. Nona riua we. Na warugame. Utize. Imagine. Ani ba serious sometimes you can to ko ra kasa. Kurirorie we. You declare na ugetikia uguo auga niguo. Elijah katahiga mbura meka 3.5 na ike sarimo kwa thutha. Na gugutikana ure mbura meka 3.5 na ike kwa thutha na agathi gutiaurire. You declare thing. Ona mwathani hindi no aruma mukuyu. Arafu na tumo makimuria. Na ndaragomera. Ona nä atå mo mamå karä må kå å cio warä ria wa mahau hau ake mwathani akä mwä ra thikä rä ria ona kä rä ma kä rä a må gä kä ra kä ndegå magä ra nä wakwä rathä ra na å kendikä rä a we mwenyewe declare igå rå nä tiari gå gå thikä rä ria å rä a å kuga nä getha rä hå re må ri kä ngwä rä mundu gwitwo Kamburi, and I'm saying this for the glory of God. Kurugamia riua. Yona mbura miake yo. Tutiga mbura. Mbura no kurugamia riua. No riua ne komaga niga nduma yuke. Na niwa mundu ucio ati ni rugame hau riri. Yes. Uguo ni guthire athiaga. Ati wona wakira hau. Nura toiguanagira nura tweranaga. Wekira. Daria jota. Cross. Tuonane. Tono Elijah mundu to Joshua onire riua ria koma mbura yo kiria nduma yoka tho ici ciakwa ni cia hitha kunigetha ndimone kimenya undu uria mwega na gutukire na riua rithire gukoma na ria koma andu andi magutha ona ngwiciria kuma hindi uritire ya rugama ringi cia rugama rutire twakiigua undu rirugamite hindi kurugamia riua you declare thing shall happen ino tutaitikagia ithuĩ no twina hinya na wathani wa kuga no hinge no tuma meciria makwa marame muno igua ni twinogithagia muno na tina uru na gutimo ndirahura mbona Kamburi to nginya wihinge nigetha riua rirugame ni witikie tutihingana nigetha Ngai aturathime tuhingana nigetha twambithie mwiri uyu ona njira ciaku citiragi kuona kana wi qualify yes turu ni kunendo me kuria gwetagwo kuria na ti uru kuria gwetagwo kuria fasting kuria kirima-inĩ kuria me Heaven's Gate kuria me kuria ikamba-inĩ Kateroni yes me Kateroni thici mage fast nigetha Ngai amarathime ngona kumera wira wa Ngai ndakamathima turago fast Ngai ndakurathimaga ni fasting acha u fastaga nigetha wambithie mwiri uyu nigetha uthikiririe Ngai ndo fastaga nigetha Ngai aguthikiririe getimi koguo niwe witikie uria waria you declare a thing it shall happen
ona we mwenyewe ni wiigua witikie witikie ithuĩ kĩrĩa twĩkaga mũndũ gũtũ kambũri nĩ tũiguaga guoya nĩ ciugo iria tugaga you declare thing reke mwĩre kambũri nĩ tũgũcokera rĩngĩ haha riũa kũrũgama kĩ ndwara horo itherũ brother ni ona ndiakĩmaka ndirĩ ndecirie riũa nĩ rũgame harĩa rĩrĩ simama wewe jua o nginya ndoranie mbare na reke ngwĩre ũguo nĩguo gwathire ĩno ĩrarũgamire hau breki na hard breki yes dereva warĩ Ngai wa mbari ekirwo atĩ Elija ndakwĩra amaire nginya thaa kenda ciakinya akĩmera rĩu nĩ ũguo ndegũmĩire kaya paka kosa nĩ ameraga rĩu rĩ tondũ niĩ ndikwenda muge nĩ kakara abai mũitĩrĩrie ngũ ici maĩ nĩ ũranyita Nojita ciake no hare hangenagia muno ni makihoya ori Elija moragia kai Ngai anyu ethire kai thire raji kana haria kana gukoma komire muno na roge ndio we ndari arahoya nie itikitie sawa muthikiria wako ne itikie believe in yourself arakura mwagi wa umire iguru ya uthaka kwitikia believe thina witũ na nĩ kĩona mũndũ gwĩtwo Petro ayo nĩ Jesuka akĩaga kwĩtĩkia agĩtonya rũĩ-inĩ actually ari da mũndũ gwĩtwo Petro nĩ mũndũ akoĩ mũndũ fani mũno ona kwĩ kũmonda akaragia mũndũ gwĩtwo Petro anjirie kũgĩa na nganja ona atarĩ ara tondũ anjire kuria mwathani angorwo nĩwe angorwo imagine ari 50 angorwo nĩwe njĩra njũku angorwo koguo nĩ mũndũ ũcio ndĩramwĩtĩkia andũ agĩteng'ere ti gũteng'era ona nanganja na mũndũ ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ George angorwo nĩwe njĩta na nĩwe nĩ George ũragwĩta that's wrong thĩna wambĩrĩirie hau arĩ na nganja nake kuma ũkĩambĩrĩria yes na rĩu nĩkĩo ngwĩre ira ndathomire maandĩko mwana kambũri ndĩramaka mũno no nĩkĩ gĩatũmire thamaki neti ĩtarũke nĩũrĩa ciarĩ nyingĩ tie ciarĩ nyingĩ acha Petro o mũndũ ũthari horo wake Petro arĩ mũndũ kĩrĩa mũno ti mũndũ ũngĩ tũrari horo wake kwĩtĩkia na I don't know why mũndũ ũcio but we thank God kwĩtĩkia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ kwĩra thigĩrĩria yakwa rĩngĩ gĩatũma topic ũyũ ũke nĩ kwĩra mũndũ nĩ etĩkie believe in yourself na wĩtĩkie Ngai ũcio wĩ thĩinĩ waku atĩ Ngai nĩ ekaga atĩa nĩigua no ti horo wa nganja God is going to do things you have never happened yes Petro arĩ nĩ Jesu atĩrĩrĩ akĩrwo nĩ Jesu akamwĩra atĩ ũtukũ mũgima twatinda ngakwĩra ma tũtarĩ ona kĩ no korwo nĩwe according to your words yes nĩ tũgũikia Jesu ndamwĩrire ingĩria neti amwĩrire ingĩria net ndamwĩrire kaneti amwĩrire neti ciĩ nyingĩ rĩu ũyũ nake aingĩririe kamwe aingĩririe no nginya kangĩ agĩtarũkire no nginya kangĩ rĩu thĩna witũ twerwo nĩ Ngai tũingĩrie nĩ tũrimitaga tũtiĩtĩkagia tũingĩragia kaneti akanyũmba agakanyũmba gũra buroti ũgakora kaburoti tũtiĩtĩkagia neti no nginya ngĩatarũkire tondũ ndĩarĩyo nderetwo aingĩrie kaneti tũingĩrie neti nets yes ciĩ nyingĩ yes tondũ thamaki ciarĩ kĩ nyingĩ kĩona nĩguo tũgũtindĩire reke ngerie nĩtakũmũgeria abagaragia reke ngwĩre yambindire kau kamwe gatarũke na reke ngwĩre kambũri andũ nĩ meĩtĩkie declare a thing it shall happen yes ithu tũtithikagia kambũri nĩ mũndũ maigana Ngai kwĩrĩta kambũri wĩke ũkaga gwĩtĩkia nĩ maingĩ number 2 athikĩrĩria akore marathikĩrĩria thĩna witũ mũingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũfail even in life bana kambũri nĩ nganja twĩ nganja nyingĩ mũno ikwaja rĩu nganja rĩu rĩtikĩo nicio nyingĩ nicio tũninĩte ithuĩ nganja yes ũkahoya milioni ũtukũ mũgima ĩgatire kũgia gwĩka atĩa nayo na nĩ wohoire wagage thayũ ũhingae nginya na aici nĩ megũka nĩũndũ wa milioni ũgetimi no nĩ tĩrĩ bana kambũri athikĩrĩria akwa arĩa marathikĩrĩria nĩ metĩkie na kĩndũ gĩothe waria ũkeĩtĩkia nĩ gĩkũhinga
no kai niguo tondu ngika mathabu ma mundu ta Shadraka na Meshaki na Abednego ri mwaki ugakio no kongerwo maita mũgwanja na ndocio kwaja maandiko macio maugaga atiriri ati ona angiaga gutuhonokia mwaki-ini uyu ona angiaga o matio ni guguthii uguo gwathire ukamukora ni gwitikia kai Daniel rekote Daniel ucio nake akiri muru no menye miruthi ramba kuigua 7 days. That's true. Fasting. Itariti ona ki Fasting kwitikia yani mundu ucio ni aramenya few athi gwikio nyamu-ini icio. You believe in God in you. Ngai cio thini waku thina witu tutimwitikagia tuko 50-50 na agagiciria ni wega ona witikio waku ri uria witikitie ri ni njagirwo ni kuumenya tondu mundu gwitwo Danieli muthamaki Dario rucini amuririe Danieli Ngai waku ni akuhonoketie uguo Dario ni amenyaga Danieli ni mwitikia gutire witikio na muthikiri akwathikiririe ona twetikia gutire witikio witikagia utageragio kujira ni hogaja cigiukagira gutire witikio witikagia na mundu athikiririe wega utageragio Daudi ri ageririo na ndufu na akegerio na muruthi agicoka agequalify akegerio na Goliath. Yes very true agequalify very true witikio witikagitie no nginya ogerio riu hau ni handu mekera nganja Because Shadraka ona maigira kuria they still believe. Hai. No re do ke nene hamuno Mariko maraki ona agikorwo tukio wanyu igara hivi. That's what. Tukire tutiri. That's what. Thina witu ndiri ikagwire mundu wa Ngai na nenguga haha gutiri kindu kihinya thini wa thi ta witikio. Witikio. Toni kuri nimetikitie ati kamera ta ino tura iratura ati amihoya umuthenya ndia kumigua. Ni kumigua kamera na kamithinjira. Ndiri hindi ikaigua. Ndiri ikaigua. Kai uria rekate mundu gwitwo Haruni. Ndirarutia andu midira. Magakira Ngai mehiana no. Ngai wa mehiana no. Na nimo Ngai wama. Atega Ngai maigwe. Na nimo Ngai uri wiguano. Very true. Gutiri kindu kihinya thino ta kwitikia na witikio. Na witikio waku no nginya ogerio. No nginya. Lau kiria tukuga ha kaburi ona witikio wagerio ndugatike kugia na nganja. Because the biggest problem ti witikio na ri witikitie thina witu ni nganja. Kile gitumaga witikio wa qualify ni nganja. Witikio wiho no qualification ciaga ni undu wa nganja. Nganja. Na no ndu muno metikitie uguo maria niguo no makageria nganja. Witikio ugatoka paralyze. Because ni ithire muno. Yes. Ndidahoire. Miaka ni yathira. Of course. Ndidahika. Kaini kidagwikire. Sawa, ndidage mwana. Yes. Nganja. Na reke gwire mundu wa Ngai witikio swali horo waguo ni gwatumire na Israeli cia kuingira Kanani. To share shidi ko idatu. Ego we 3 days. It turns to be 40 years. Todo agetoga nganja na complain. Oge kahanda bebe omuthi kaburi after 1 week omethikorie ati nikitarakora no kumekoma. Todo agiria nganja no nginya weterere. Ona ni ukimirimeire. No, the biggest problem to now barakaburi kiria ufatire gukorwo na kio ti ati ni Ngai ukona thina niwe. Yes. Todo thina mwingi twina guithui na uhoro ucio tiki ntukwaria muno todo wakiritago nganja. Nganja ni andu ingi muno thini wa Biblia haha metikire Ngai na witikio na maundu magikika. Itha wa Ibrahim baba itu Ibrahim etikirie Ngai na witikio na agithikire maiguru na mwana wake ala sacrifice. Uri tutaka na kale gaku wira witikio tutire ndu ngi uwe gaka ni tondu wa witikio cio Ngai akiruta mburi ya igongona agituka Ngai wa akigeri na witikio cio Ngai akimutu itha wa rurire he maundu Ngai na gututikie namo twitikie through beyond nigetha twihokere maundu manene. Very true. No thina witu ni nganja wasiwasi twigana nyingi muno na gutetia Ngai. That's true. Yes. No ugatirire October is a month of supernatural grace of open heaven and open door. Yaikaranga ukaje kwa boat igithi guthira ukona hatiri kindu mirango irira hingurwo mundu gutolere bana kaburi and I'm very sorry for this. Ndio ndo aragia gaigwa taigita maithori muno mundu gwitwo Johana Mpatithania ndio njikira akiha muno etekitie Ngai muno
netekitie Jesu tono abatithirie Jesu ni uguo we yes no abatithirie Jesu no rikigwire bwana Kamburi haria ni hanjikira nganja magi gwatikirira maithori ona tekitie Jesu gwa mwitikiria meke yothe no ambatithirie no ugire atiri he mundu kacoka ya oroka thutha wakwa ona rugiri wakwa rwake nditikirite nginya mere ndiruhu imagine ndakwira mundu ucio wa imagine rugiri wakuguru he mundu munene muno thutha wakwa aroka toromenye nyina wa John Vodania na Jesu ni magire na communication menada Elizabeth kuzoza communication yes andu aya ari ni mari na kaundu there's a covenant kugu uyu ni uyu ona ta ciaritwo ni moine mendaini cio mari arika that's what yes no ni atiriri kire yatumire John Vatania athire maundu macio mothe make maharagane kindu kingi mundu wa Ngai ni nganja ari na nganja ete kanimati kire yatumire mundu cio afere na muthikiriria thikiririe twari horo wa nganja ni nganja cia gwitikia ugu witikitia mundu gwitwo Kamburi ucio kogie na nganja uguthara thita ihiga Amaje Johana bado ni ehuthirie muno to Johana niwe utuikaga niwe mundurume ure wana ciarwo munene yes niko bire ugaga mundurume wa mwanya munene yes na gutiri bigo gutiri gundu munene uciritwo ni mutumia kwi Johana yes na yaturaga hau kiria na ruwa na imagine niwe munene uri ciritwo ni ndaya mutumia yes munene na still kile kya guthiro ni ucio wake ni nganja nganja tono ariri John Vatania ri o shadaga baya John Vatania ri ni athie kuria weru-ini wera wake wari wa weru-ini gigi guthondeka ingaratua ndari okia jaji andu acha ndari okia kuria we Kamburi ni mutumia wake waku wake ni wake ucio ahetwo tiriri thie kuria thondeka ki ingaratua rugama office yaku stand to your office don't divert ngegwira mundu utoka Kamburi utiri ndo muthi ungituika cifo norio ukiria norio mujesi norio washman muthenya kudida de cifo utuko de soja kana mwalimu kegwe ate muthenya we mwalimu waina we mujesi no nginya office no nginya na mundu ikara office yake tondu mundu ma office yake nganja no nginya ciuke turigithania wabici Kamburi wabici ile ngaja kuhete we ikareyo korwo icio ni awarimu ikareyo korwo wira ni prophet ikareyo ke utukania yes korwo ko wabici kunia ujiristi kapo ke utugia John Vatania ni uma kuria au marugu horo cio akiria wa manga wa ingaratua au maku oka aja kujaji muthamaki awe mutumisho na keti wake na ucio ndahetwo isi rigi agurire muto wayo wikayo akidispoigira wira wende kuingira wira wende akidisposition kuma ofisi yake tokone kaje kure korko gatia munitire muritu akina akigora ndake ndikira thwire thoguo mutumia ndake na jirase nako hutio haria thwire thoguo kau kanua niko to ndage kaihuri kile thwire thoguo kiongo kia John Vatania na kegwire John Vatania nake kamahitia ejera nganja cikimwingira akira rutwa ake twa na rutwa mundu cari munene eni agira disciple eni ege tibi ari munene eni isi akira arutwa ake mathima urie Jesu kana niwe yeni murie kana niwe kana ni kuri ungi nani ramenya atiri can imagine nganja cia mutonya hau niko ire ciathirire Rore umakagiria ati Ngai ndarekire mutwe wake guthi Kiko bauru bauru ngithagia mundu kile tuma ciongo citu cia muture cithire na biashara ciongo cia biashara cithire nganja ni nganja na kwa guikara ofisi ire yako your position akora mutwe waku wika ihuri-ini guthi kuingirira ofisi ino kiuga ati muhunjia muna makona muhiki muna na ucio tu ohetwo na ucio tu ohetwo o maweru-ini uke andu-ini wajie mucene
umuthi ujakite na ndurawe iyo ni revolution ya bu ngwire muno gutwo bana Kamburi gutire ndagitari wa magego agituka ndagitari wa nda. Very true. Ndagitari wa ma na nikyo ndinge mathiaga ndagitari wa magego agathondeka no nginya kurage tondu iyo ti ofisi yake. Ona wa maitho no wa maitho. That's what. That's what. Na ona ithuĩ ahunjia nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa specific wa deliverance. Ti mũhunjia wothe ũngĩka deliverance. No. Ti mũhunjia wothe ũngĩkũhoera. He mũhunjia tu aragia maũndũ magĩkĩka. Yes, to nginya auga aronio. No. Mũndũ nĩ ikara wabici-inĩ yake. Na mũndũ akindĩria hau atarĩ na ngari. That's what. Na andũ Bwana Kamburi, the biggest message we have today na Ngai wa mirehe andũ nĩ matige nganja thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ũguo wĩtĩkĩtie noguo ũrandĩkĩrĩra mweri wa October nĩ kũ happen eterera it will happen. Mbembe ndĩhandagwo ĩgakũra hau mwana ndaciaragwo akamera magego. Acha Bwana Kamburi mũtumia agĩaga ihu agaciara after mĩeri 9 mwana agakũra. Thina witu ni atiriri witiki no ndo muthi uhoere rucio korwo it can't work. Macio nĩ maheni. It's a lie. Ona he maandĩko maugaga rũcinĩ roka kũhanda mbeũ. Ona hwaĩ-inĩ ndũkahurukie moko maku. Tondũ ndũngĩmenya nĩ rĩkũ kamera. Thina witu ni atiriri Bwana Kamburi ti atĩ Ngai ndagũtũrathima no tũrĩ nganja nyingĩ mũno. Nganja. Nganja nyingĩ mũno. Yes. Nganja. Nĩguo gũthiĩ ũguo hihi. Nganja. Ni reke ngwire ndanabanga matuko maingĩ mũno gũthiĩ America no nganja mĩaka ĩyo ya tene ndana mathĩna no tũrĩ wa mathĩna marĩa ngetikĩra mathĩna mahũre wĩtĩkio wakwa tondũ wĩtarĩ na mbia cia gũthiĩ America ndũbataire kũgĩa na nganja cia mbeca ũbataire we wambe wĩtĩkio waku wĩone kuo mbeca ciũke tondũ mbeca irathiĩ ũrathiĩ actually gũtirĩ handũ mbeca cirathiĩ alafu nĩwe na wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma waingĩra kũu kwanja mbeca ciũkage baadaye. Hakĩrĩ na mbeca ikoragwo ho nĩ mũthii hagaga. Na we nĩwe mũthii. Na ngĩno ũhũthĩre mũndũ wothe kũrĩ. No we wambe wĩtĩkio waku wambe wĩone kuo. Maũndũ maingĩ tũrabatara ithuĩ Kamburi no kũnjĩtĩkĩria. It's about faith. Na andũ matige nganja thĩinĩ wa wĩtĩkio. Number 2 Kamburi kaũndũ gothe ũrandĩkĩrĩra ĩtĩkia nĩ gĩgwĩkĩka. No tige nganja. Tiga wasiwasi. Mũthikĩria wakwa ore tiketi no kuya maratathi ku America ku Boston tiga nganja ni ukumagia through wĩtĩkio waku. Oh yeah. Wewe ũretikia na wĩtĩkio ati mwana waku ni akuma njera ĩtĩkia it will happen. Yes. No tige nganja. Yes. Wewe ũretikia ni kuona mũrimũ wa cancer mũrimũ wa cukari wothi kwa nyumu ci ni mũkũritana na ni mũkwendana ĩtĩkia guo no tige nganja na ndũkainĩ kĩrĩa ũragerera ndũkanene kĩgũfrustrate wĩtĩkio ũcio. What you are going through ndiga frustrate wĩtĩkio waku. Yes. Tondũ wĩtĩkio waku nĩ gũdetermine kũrĩa ndagũthiĩ na nganja yaku no determination ya falling yaku. Wewe na cira igoti. That's what. Believe. Yes. Wĩtĩkie. Niĩ reke ngwĩre Kamburi I'm saying this for the Ngai wa yogo ci wothe nĩndakũregereria tũcio no waku ni nĩndetĩkĩtie ni Kamburi mazoka kalaba yaka nĩndetĩkĩtie ni one day Kamburi nĩngatwara ngari tondũ nĩ ndina maithikiri bado na savia ngari. How savini cia faida. Yes. Na dathi na hii kazola palia. Reke ngwĩre Bwana Kamburi na dathi na ikuru no ikuru nĩmekuo nĩmanjũĩ na ndamuhoera ndamũrathima. In Jesus name they know me. Dathi had a gate house ndamĩpakaga hau rungu ngari ngĩcihaga ngapaki rungu harĩ kamũngu-inĩ ngapake na ngamĩkanyĩra na ngaruta mũgutho nja ya thogithi tondũ twekĩraga mũgutho thĩinĩ wa thogithi ũkaruta ũgekĩra hau na ũkahurahura ũguo na ũcoka ũgacenjia cabi cia maithikiri iria ũgakanyĩra ũgekĩra cia ngari hau na ũgathiĩ ũguo town. Ndĩrakĩona rĩu umĩte harĩa gate house. No wanyona gate house ngiumĩra umĩrĩra mũrango ũyũ wana thutha no wanyona no ndaumĩra ũguo mũndũ akathira ngari yakwa pakĩte kamera gate house. No ũgĩthiĩ ũguo kaheho. Yes ngĩahũra kana mũndũ wanyona chua wathiĩ thĩinĩkĩrĩte wathiĩ gũthinĩkĩrĩra thutha harĩa kumste. Reke ngwĩre Kamburi na o mũthenya nderaga barabara ĩyo ngamera one day ya gwitũ gĩcagi God is my witness nĩndameraga ũmũthĩ one day I will drive my car here. Rĩu ũmũthĩ
gatimi Yes. ngagura kaburi ndamirire muthenya umwe goko onoko ndiathomire goko ngari no ngatwara Amen. die tekirire kira ndirathie through ge challenge witikio wakwa no ndetekirire kaburi faith yakwa e challenge mathina makwa no de tutikagira riri kira turagerera ge challenge witikio toka fall. Yes. No getekira faith e challenge kira uragerera ukoraga ndura fall ukagenda witikio no ka kugia na nganja kigura kaburi umuthi uyu ngari yo ndaragia ro wayo ndeigiri na no wega orakorwo tutikugwetanĩire kũ mũrũri amenye nĩ ngari nĩ kũrĩ mũtũkana mũtakaya. Yes. To the glory of God. Yes. Gikore kaburi witukugie ungianjirie miaka ya 1997 atene gatwara Range Rover. It was like a dream. But nie dia we goro wa Range Rover da we goro wa ngari Waragio horo wa ngari ni gatwara ngari na ndina thina wa cioro wa guthambia cioro ona ndina thina wa kwa guthoma. I still believe that one day I will drive a car. Na kigura kaburi ndira muthikiriria wakwa kioguo ndiwe nie na ndego I'm saying this for the glory of God. No nie driving license yakwa ya AA muthuro cio wa jikire nyamo yo ngai wa murathima nie gutire mundu adutire ngari until today ni witiki wakwa adutire ngari my faith. Yes. Ndegerie ngari ongimera guka ndatwarire no na nko ndatwarire ure nduitwo ndatwarire ni ndatwarire in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Heto gakari gakiye kuma kure gwetagwo gongu gigatwara utuko na witikio mwingi muno na giakinya muci na witikio through faith to damnyire ndagutwara guka no nginya memerie na njikire guya ndikametware ngimetwara through faith and no way na ndego I'm saying this na ndego intimidate modu othe. I'm doing for the glory of God. I stay for 1 year without driving license. I stay for 2 years without insurance. Defara uthiaga crazy to how ginye the modo ne gai through where I'm gone through and where I've get today. It's about the faith of God in me. Na nikyo ni tatikagira pride enyigire. I could not allow pride enyigire to kira nyamukirite we take you through gai mudo kwete ne gai ucoke wo titio da ukutha nikuringu nikuhinyu agatimi we wahoya ngai ugia ngari na witikio waku arehe ngari ucoke waje gwetira andu ni uru na nikyo ni mana kaburi the people knows in Moronyo in our land gacira kau ndageraga ndina mathikiri ona muthi ngithi to ndikagera none kale kiri rami gacira kau thia ngapa ngari yako kando ona ndina bafana ina rukongo ona na thuti njega ngamaturia. Thank you guys. Ngamaturia ngara mwathani na nikyo mwino arabagio thetiwe mwathani watomire thetiwe ngithetiwe mwathani ngoro yakwa tige mwehoko gatimi ndurege marugera mwathani wetikio ndetekiri itari na nganja it came true ha daga gahoya lift ngari mwene majowe. I used to have lift in Nakuru. Lift no thire maguru tukamanya kijana wagaturika bura ni urire ukaurirwo tukukia bata turu muthuri my friend utagwo Njoroge Ngai amurathime muno wakora na Ikuru hauri thimo iyo akijira mundu wa Ngai no andikana na tukujia kirengero tuikuruka hare Kabathi thaa mwana nuthu majikire geturika na tumita kujia crusade mwana Njoroge tuna Njoroge na mutumia wake na itha wa Maiko twari andu ana na ntukuanite o mundu akuite mundu thutha majikire geturika ya turika tukiona hatiro ndungi tukiona the best idea ni kuya nyeki tukire tifu-ini twekera tifu-ini tukiona ya kigaba gutukutu kana wana tukiuma Kabathi maguru gina wa Nyororo no tukiona maundu macio mothe no turetikia one day no tukaumira toreke gwire kaburi na niguga mbere ya athikiriri yakwa gutire thina uturaga. There's nothing permanent in this life. The only permanent thing in life no gikuo mundu yathi athi na cokaga but as long as you live gutire ndungenya thangika. Believe in God and you shall succeed. Amen. Niye ke gwire kaburi gutire mundu ngejiranga ke gwire umuthe kaburi ngai agiuga ni kugia meri ni ukugia. Believe in yourself. Amen. Ke gwire kaburi maundu mara twiriagiria tene gicagi madwen agi ne moge yaratuhe through witiki witu ni moru andu makona arabu tene wona ngari ngo ene yakora rikana ene yakora hetoko tuihe mwana cia guthimwo no ne cia guthimwo no ne cia mwana waku ayuko matinga arabu the things he maundu tete tuihe maundu macio ngai atuhete through faith turega cithia niki na tukiaga nganja muthikiriria wakwa
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na Roho Mũtheru. Ĩtĩkia Ngai na ũtige nganja. Kĩrĩa ũrabatara nyũmba ya ngoroba, nyũmba ĩyo ndũgũtahwo, ĩtĩkia ndũgũtahwo. Amen. Nyũmba ĩkwamĩte wakĩte, ĩtĩkia no kũmĩaka. Amen. Amen. Ĩtĩkia. Mbeca icio ikwamĩte. Yes. Nĩ ikuma. Nĩ ikuma. Ĩtĩkia Ngai. Na wewe America ĩtĩkia ndũkũdipotwo. Kũ Ngai agũtwarire nĩ kũkwega. Ũrotheremera kuo. In Jesus na ndũkuma kuo. Na wewe mũrwaru ĩtĩkia nĩ ũkũhona na ũtige nganja. Wewe ũthiaga thibitarĩ o mũthenya ĩtĩkia Ngai nĩ ũkuma thibitarĩ. Ĩtĩkia no nĩ atĩrĩ ndahora thikĩrĩria wakora thikĩrĩria all over. Tũtigeni nganja. Tondũ nganja nĩ cigũtũraga. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na Roho Mũtheru nĩ tũhana mũthikĩria witũ nĩ twamũthikĩria kuma ũmũthĩ gwĩtĩkia ũcio ũtĩkĩtie Ngai nĩ akũmũhonia nĩ akũruta mwana wake njera nĩ akũgĩa mbia nĩ akũrĩho mathirĩ maũndũ macio marogagĩra in the name of Jehovah God through wĩtĩkio waku ũrotherema ũraumĩra twandĩkĩra na ndungata Ngai kambũri gũtirĩ riũa rĩgũkũhora mũthenya na gũtirĩ mweri ũgũkũhora ũtukũ nĩ twakũrathima ũrotherema itũra rĩrogwĩtĩkĩra mbeca cirogwĩtĩkĩra mbeca cirogwĩtĩkĩra nĩ twakũrathima maũndũ maku mothe marothegea kĩmero gĩkĩ kĩrogwĩtĩkĩra kĩa October you shall succeed in the name of the Father the Son and the Holy Spirit na twandĩkĩra ta ndungata ya Ngai mũtige nganja. Amen. In Jesus name. Amen. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ gĩa bata na wĩtĩkio nĩ ũtũmaga nginya mũndũ atũre mũno. Gũtũra ũgatũra mũno. Maandĩko ma Ngai matheru maugaga atĩ Ngai witũ ona angĩikara mũno no agoka. Nĩkĩo tondũ tũtige nganja. Andũ nĩ matige nganja to be sincere. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda mbembe ĩyo tũrwo nĩ mũtungatĩri ũmũthĩ. Na ngũcokera maandĩko mau maugaga atĩ rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ona hwainĩ ndũkahurukie moko maku nĩ tondũ ndũngĩmenya ĩrĩa kamera kana ĩrĩa koma no Ngai ũĩ. Mbembe ĩkoragwo ĩ yaku ĩ guoko warĩkia kũmĩthika Ngai nĩwe ũmenyaga kana nĩ ndutu kana ĩgaciara mahatha kana ndĩgakũra. Rĩu we wanjia kũhĩkĩka wĩtĩkio waku wanyiha ndũrĩ ũrarĩmĩra ria rĩa mbere ndũrĩ ũrarĩmĩra ria rĩa kerĩ ndũrĩ ũramĩtaha ndũrĩ ũraruta nginya mĩkohoro ona ndĩrĩ rarĩ nginya ona ĩmwe nĩ nyoni na nĩ wanjia kũgĩa na wasiwasi wanjia kũgĩa na nganja nĩ tondũ wa kwaga wĩtĩkio. Andũ nĩ magĩa na wĩtĩkio na meterere nginya hĩndĩ ya magetha ĩkinye. Ĩtĩkĩra gũcimba gĩtira kĩu ĩtĩkĩra kũhũra harũ ĩtĩkĩra gũthiĩ thogora ĩtĩkĩra gũita thumu ĩtĩkĩra kwenja marima ria taha rĩma etha arĩmi marĩhe wĩtĩkio waku wĩna hinya thiĩ thogora. Isiraeli merwo nĩ megũthiĩ kũndũ kwĩna nyama na iria na ũkĩ. Tũkĩrĩkia mecirie megũkora ũkĩ na ndoo na marũgio mecirie megũkora ũkĩ na ndoo megũcirie megũkora iria na ndoo. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma niĩ ngĩciria hakwa nĩ mathiĩ Kanani nĩ gĩthaka kĩarĩ kũu nĩ gĩthaka wĩyenyũrĩre hakuhĩ ta igĩrĩ nĩ ũcoke ũgũre ng'ombe tondũ mahuti marĩa marĩ ma kũnorithia na gwĩkĩra iria ũrute wĩra na moko maku ũgũre ng'ombe ũkame kũu Kanani nĩgetha wone iria tiguo wake mĩatũ nĩgetha wone ũkĩ. Wĩtĩkio waku thaa ici nĩ ũrute wĩra tondũ nĩma wĩtĩkio waku waruta wĩra wa mbere ndũgũthethũka na nĩ ũgweterera nginya kĩmera nginya hĩndĩ ya magetha. Ngai witũ akũrathime mũno mũtungatĩri nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo atĩ ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ atĩ Joshua ndathiomire nĩ korwo arorire thaa akamenya tondũ ũndũ tũngĩaga kũmanina thaa ici nĩ magatũrokera rũciũ kana matũhithũkire ũtukũ. Rĩu rĩ we riũa ndakwĩra ũũ wambe ũrũgame kidogo tu just for 15 minutes ũnjĩtĩkĩrie o kidogo tu ndĩkie kaũndũ ndĩnako immediately ndarĩkia nĩ ngũkwĩra nĩ arũgamire Easter nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kũrĩa kwarĩ na Joshua. Na Joshua arĩ na mũndũ arĩ na mwĩrĩ na thakame ona he maandĩko maugaga atĩrĩ anja kuma Elija na Jeremia rĩ ithuĩ matiarĩ andũ o ta inyuĩ. We ũkĩhana Joshua ũcio we ũkĩhana o Jakubu ũkĩhana o Ruthu ũkĩhana o Miriam ũkĩhana o Hana kawĩra-inĩ kau gaku ũrĩ thaa ici
gutiramakania kana nyeni ukiraga That's true. na ithe ndurona maundu mangi ni mamagegania no kana ciugo cia bata muno na ndu Ni reke ngwire ndungata Ngai tukirikia. I am a walking testimony and I am a walking faith. My wife can tell you. I am a walking testimony. I'm a walking. Igiuga umuthi kaundu kana nige gwikika. That's me. Ngai ndari a kuma de struggle na ikuru until now. God still follow my faith. Na gutiro nditeketie Ngai na witekio ka kuhinga until today. I don't matie ganja. I am an experience of faith. Ni demo ya witekio. When dako ka story ka kwata aja. You know me. You see, I am a day wira wa witekio. What can do? Na gaku korora dia thomire na mathina maguto muci. Directly ma challenge witekio wako. Very true. Watu wao genagia muno uhoro konie witikio nginya ndoanyu. That's true. Ni mamenya. That's true. Ule witikio wa kurutawe. Na kigwira bana kaburi. Andu matiga gukuthaga marathaka. Ndukurugamia riwa. Ngwari horo wagu. Ucio ti uhoro wa itheru. Riwa Rugame. na ritire ria rugama ringi thiini wa Ritire rugama. kuma rira Ngai ari uhurire cabi uguo. Mundu cio kire cerebu. Yo jona cerebu. Ona kore iguru wa thire kuria muthuri wa rugamitie riwa. Katiko George. Riwa. Yes. Muthuri wa rugamitie riwa. Nduma ndikaingire. Nduma ndikaingire nigetha bare eno iko ya hotanu Macoka ya. Amaringi othe. Uguo no urugamie maundu maingi muno. Asawati. No guo ni kuuga uria wothe mundu eriragiria. Through faith. Ngai witu ndakoragwo aregete kuhingia. Ni undu wa kwaga gwitikia na wetikio kagia na nganja. Asawati. Uguo andu ni magie na witikio na meherie nganja. Hallelujah. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Amen. Namba ya mutungatiri 0723 Yes. 227 Yes. 462. Yes. Reverend John, everyone is doing kwa Rwaka. Yes. Kuma thaa igiri nginya thaa ikumi cia hwaini to the glory of God every Wednesday. Rwaka opposite Equity Bank ya Rwaka. Yes. Karibuni sana. Yeni. Na mwe karibu sana each and every Sunday. Yes. Muoka tukanyitanira tukahoya Ngai tukagoca Ngai. Yes. Na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩheana namba ya mũtungatĩri tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ endaga kũmenya makĩria nginya ũhoro wa wĩtĩkio ta ũcio wĩtĩkio nĩ ũgayanagĩrwo kwĩ maũndũ magayanagĩrwo na nĩ kũrĩ mũndũ ndoĩ ũndũ ta ũcio nĩ wanyita no aigua ũrĩa tũraria ũhoro wa wĩtĩkio akenda kũũmenya nake etĩkia mĩrango ĩrĩa yarĩ mĩhinge ĩkahingũka 0723023684 iyo niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witu amurathi he ndu muganda kuga tuturarikia he andu mandumire mbeca kuma kuria Sudan he andu mandumire mbeca kuma Seattle he had a birthday me wikita igire thiru na tukigura mitu gutonta na mitu by then tukuriganirwo ni kuga twena mitu kuria Emmanuel Assembly Rwaka na Sunday ya thire turaheanire no Sunday ngiroka turaheana na tene kuria gutikwaga mitu Rwaka na ndire mundu utana mutu ukakora ndu tukwa mutu to the glory of God na turathimire tuheanage you become a blessing to others ti show urathime mundu ucio ngi kio ni kirikaniro kogwa kuma rira twatangathia uguo he andu makorwo makindumira mbeca kuma kuria Seattle kuma kuria Sudan cia mutu na korwo how we want to support that work we give you an opportunity to become a blessing na bea cia mutu Ngai akurathime na ndukariganirwo tutiheaga ati tuheaga nginya uria wina mutu nyumba niguo tutiheaga mundu ati tondu ena ngaragu nawe uheagwo wina mutu nyumba uheagwo nigetha uthi uheane indi tiguo ukoragwo ugithimwo meciria maku tondu nigukaga mundu ni maena mutu no ni akinyirirwo niguo wina mitu itatu kwina ungi utari githe hau ti haku nawe ugiciria hau hangi oguo no hoe tuthii na mbere na kugura mitu tondu ngaragu ikiri okuo nyingi na andu no aingi ahutu atwari andu aria ahutu ni aingi gukira andu aria ahutu na Ngai witu amurathime muno amurathima tuna kambori na njira nene muratherema tondu kuheana irio cia kuria ni gukirite kuhe mundu muringiti irio cia kuria ituma mundu agie no rugari nacio maratuma mbia nacio matumagira mutungatiri mbia Ngai witu amurathime na muongerere kindu na kingi na ti mutu barathira aca kamuhuko kamwe magana meri tu ma kamuhuko kamwe ni kuri mundu ugaga ni ndaruta 50 ciongererwo igure kamuhuko kau kamwe kana ngiri ona awe Ngai witu akurathime na mwike maundu mega amen
Asante. Thank you so much. Shalom. Shalom. It is well.